O rĩngĩ mwĩroreri ndangĩkũnyita ũgeni gũkũ thĩinĩ wa Gìkûu Star TV kũrĩa tũgĩkiugaga nĩkuo kwa njata ya rũrĩrĩ, na tũgĩthiĩ na mbere na ndeto ĩrĩa tũgĩkoretwo tũgĩbuatĩrĩra ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mamu wa Ngaruiya Junior. Nĩ atĩ rĩu Ngaruiya Junior nĩ akĩrĩkĩtie gũgĩkorwo akĩyumĩrĩtie na agĩkorwo akĩarĩrĩria gĩkuũ kĩa mamu wao. Ngaruiya Junior nĩ agĩkorwo akĩaria na maithori maingĩ mũno, na nĩ agĩkorwo agĩposta harĩa page-inĩ yake ya Facebook. Ngĩgũthomera ũrĩa Ngaruiya Junior agĩkorwo akĩandĩka agĩkiuga o ta ũũ: "Mom, I loved you so much but God loved you more. I did all my best but God had his plans. Koma thayũ mami, ndigatiga gũkwenda." Koguo rĩ, ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri ya Ngaruiya Junior thutha wa gĩkuũ kĩa mamu wao, harĩa agĩkiugĩte atĩrĩrĩ atĩ nĩ arakĩendete mũno mamu wao, no Mwathani nĩ arakĩmwendire makĩria, na agagĩkiuga atĩ nĩ aragĩkoretwo akĩgeretia his best gũtigĩrĩra atĩ nĩ agĩkorwo agĩsave muoyo wa mamu wao, no agagĩkiuga atĩ Ngai arakĩrĩ na mĩbango yake. Agagĩkiuga atĩ ndagagĩkorwo agĩtiga kwenda mamu wao. Kuma gũkũ kwa Gìkûu Star TV tũgũgĩthiĩ na mbere tũkorwo tũgĩbuatĩrĩra riboti ĩno ĩgiĩ gĩkuũ kĩa mamu wao, o ũrĩa maũndũ maragĩkorwo makĩyumĩria, na ithuĩ tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ wagĩkorwo ũkĩmamenya nginya kahinda kangĩ. Gũkũ nĩ kwa Gìkûu Star TV.